Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, nĩ ngwĩraga atĩ kuoha nda kuma oro harĩa mũthuri atĩ ena healthy sperms kana mbegũ ciake iria ciagĩrĩire, agacoka ningĩ onake mũtumia matumbĩ make nĩ mega, na ona nginya maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega. Ngai nĩ arathima mũtumia na mũthuri ũyũ nĩ moha nda, na mũtumia nĩ akinyia nginya harĩa ũguo mĩeri 9. No nĩ ũramenya atĩ nĩ kũrĩ atumia matakinyagia nda ciao na mĩeri 9. Wũi, matũraga na maithori aya, ona nginya hihi ta rĩngĩ nĩ megũtũra na gwĩcokia. No ningĩ rĩmwe nĩ ũramenya atĩ no kũgĩe mathĩna ma hi na hi na matũme hihi ta rĩngĩ mũtumia arutwo nda yake, kana ũrĩa tugaga terminating pregnancies thĩinĩ kana medically. Na no twende twaranĩrie na Dr. Jane Ikonya. Ndamũkora gũkũ Plainsview Hospital mwena wa Ruiru, na nĩgetha atwerethere makĩria. Dr. Ikonya, thengio nĩ gũtũnyita ũgeni. Ĩ, nĩ wega mũno Wambui, karibuni sana. Ndacokia ngatho. Na rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wa termination of pregnancy. Termination of pregnancy nĩ harĩa ũrutaga nda ya mũtumia atakinyĩtie mahinda make ma kũheo mwana. Na termination of pregnancy, ta ũrĩa tũrarĩtie ihinda rĩngĩ, tũraigĩte he scan twĩkaga between 20 and 24 weeks, eh? Scan ĩyo rĩ, mwana angĩoneka ndakũrĩte wega rĩ, kana ena multiple deformities, ũcio ti mwana ũngĩetereria mamu wao akinyie 40 weeks atĩ amũciare. Koguo such a mother nĩ mũdiscussaga nake, akadiscuss na mandagĩtarĩ marĩa mangĩ, mũkona he bata wa gwĩka atĩa, wa gũ terminate the pregnancy. Koguo ĩgataminĩtwo. Harĩ angĩ makoragwo na health problems, rĩngĩ mũtumia ena blood pressure, blood pressure nĩ iregire kũgwa ona aheo ndawa, ĩgakinya handũ ĩkoneka you lose the mother. So that is another indication ya gũtũma uge mwana ũcio eke atĩa, arutwo. Koguo hata gũkora nda ĩgĩtaminĩtwo up to even 28 weeks, maũndũ ta macio ũguo. Although kũrĩ angĩ tu o ma complication na diabetes, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna mamu wao, ĩrĩa ĩngĩtũma mamu wao, no at the end of the day the mother is more important than the baby. Koguo no mũhaka you are looking more, ũrarora mamu wao makĩria, tondũ mamu Tondũ wao nyina no akĩrehe tũngĩ na tũngĩ. Na rĩngĩ ena ciana ingĩ ararora. Koguo ona gũtuĩka nĩ ũgũkĩrora wone maũndũ nĩ marĩkũ ũngĩ ũtangĩetereria. Circumstances. Circumstances. Koguo condition cia mamu wao na condition cia mwana nĩcio itũmaga tũ terminate pregnancies. Ĩĩ. Mũtumia no oke eyendere, ta ũrĩa tuonaga rũraya mena wĩyathi, na akwĩre, "Niĩ nĩ ndĩraigua ndikwenda gũthiĩ na mbere na nda ĩno"? Na mũthikĩrĩria, tũnyite wega, na tondũ nĩ njiguaga nginya ta rĩu hĩngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo high blood pressure, mũkiuga atĩ ĩyo nĩ emergency, kana mũtumia arenda mwana ũyũ kana kana mwana ndarenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtumia oime ona kũu oige we ndekwenda Aca. na ndarĩ na thĩna. Ĩĩ, ĩyo nĩ Ah, watho. Ũcio nĩ watho. Ndagĩrĩirwo nĩ kũruta. Ĩyo nĩ hatia. Na no manyitwo. Okay. Wĩ ndagĩtarĩ, no ũmũcukanĩre gwĩ borithi akorwo hau? Ah. Ndingĩmũcukanĩra ĩ, no nĩ ngũmũteithia na kũmwarĩria, tondũ he mũndũ wendaga gũka kũruta, gwĩka ũguo, kũruta ihu, no wamwarĩria rĩ, meciria make magacenjia, akona nĩ kwagĩrĩire, tondũ mahinda maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende kũruta ihu rĩ, rĩngĩ arona ndarĩ in a position ya mbeca. Kana ya mbeca kana ndũĩ. Mũthuri amũgũtha ihu ora thiĩ kũrĩa Acoka ora. athiĩ. Ĩ, kũrĩ andũ aragĩria, ũkamarĩria na ũkamonithia importance ya kũheo mwana ũcio, tondũ ahota gũkora gũtirĩ mwana ũngĩ ũkagĩa tiga ũrĩkũ, tiga ũcio. Koguo rĩ, angĩkorwo no ũhote kũrera mwana ũcio rĩ, geria o ũrĩa ũngĩhota ũrere mwana. Ũyũ wa pressure rĩ, why is it that pressure is always an emergency harĩ ũhoro wĩgiĩ terminating pregnancies? Ĩ, tondũ nayo pressure rĩ, it's, ĩna risk nene he nyina. Koguo rĩ, ndũrenda kũruci mamu wao atĩ nĩgetha ũ maintain pregnancy. Ĩ, koguo rĩ, kaba kũruta nĩgetha ũ save the life of the mother. Rĩmwe nĩ tũkoraga mwarakora nda ya tũmahatha tũ triplets, mũkarora mwana ũrĩa wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kana mũkarora nda ĩyo na mũkarora hihi nĩ atĩa mũngĩmĩmenyerera. Kũgĩa twana tũingĩ at once no gũkorwo kwĩna itũmi oro ciothe cia terminating pregnancies? Twana tũingĩ rĩ, tuge triplets kana twins rĩ, atangĩkorwo wĩna thĩna ũngĩ wa medical rĩ, ndũngĩkĩrutwo twana tũu. No nĩ ũgũkĩbatara rĩrĩ mokĩa. Koguo antenatal rĩ, mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo wega nĩgetha ahote gũkinyia matukũ. Ĩĩ. Na angĩremwo nĩ gũkinyia biũ, akinyie matukũ marĩa ciana icio nacio ingĩka atĩa, ingĩ survive. Ĩĩ. Tũtarĩre mũtumia wohete nda kahinda-inĩ gaka, nĩ cautions kana nĩ maũndũ marĩkũ kwenda azingatie hakika? Mũtumia wohete nda rĩ, nĩ tũrabatara akorwo akĩrĩa wega, ndakarĩe o indo iria irĩagwo o ũguo. O gũkinyĩrĩra. O gũkinyĩrĩra. Ũkarĩa A good normal diet nigetha mwana waku akũre ũrĩa kwagĩrĩ kwagĩrĩire. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa supplements, nacio supplements ũhũthĩre, na twacoka twaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega wonage ndagĩtarĩ waku kũringana na ũrĩa gũtarĩria. Ĩĩ. Dr Ikonya, nĩ twakena mũno na gũkũ Plainsview Hospital rũirũ mũrathimwo. Amen. Asante. Asante sana. Njĩtagwo Wambui wa Mũturike, ngũtigĩre hau ũguo. Kĩndũ ngũririkanagia nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo, ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.